maitũ na andũ magĩtiganĩte na ati mũnini ati mũtongoria wa mũng'ethanĩro we mwene atige president we mwene agĩrĩkia agĩtigĩtie mĩeri mĩingĩ no hanini ĩho mbeca nĩ njĩkĩre wega wake akoragwo arĩ president na mũnini wake hakwa mwene acania oimire na nĩ njũĩ nĩ ũgũtwĩra icio tũkwaria twakinya hakwa mwene nĩ njũĩ budget nĩ rekĩrirwo mbia icio pareo mweshimwa kĩndũ infrastructure wĩcia budget kĩndũ bilioni 200 marĩ kĩndũ koguo bara nĩ gũgĩakwo yanyakwo ere karibu sana tutagumie nĩ thimo 12 kamuhari kemwe na igĩrĩ thimo 12 kamuhari kemwe na igĩrĩ mwendi gũtarwo nĩ mwenda ũmenyo ĩndĩ mũthuri gũkanio ũcio nĩ kĩrimũ mũndũ mwega nĩ atũgagĩrio nĩ mwathani ĩndĩ mũndũ wa mĩtugo mĩũru nĩ amũherithagia na tondũ we Elda nĩ atĩa kiugo kĩiga mũtungatĩri Nĩwega gũkorwo mũndũ gũthikĩrĩria gũkĩra kwaria mũno ũgakorwo ũgĩthikĩrĩria marĩa maingĩ na ũgakĩigua tari na ũgacaria mataro kũrĩa marĩ gũkĩra gwĩtua mũndũ kĩmenyi ũterwo na kwĩragwo gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga nĩ ũhoro mwega yetha karamu tondũ ndaigua kagucio ũrĩa kakuga ndenda ngũthiĩ ngĩandĩka gatũma na gakĩnyita ageni arĩa twĩ nao gũtirĩ hĩndĩ mũndũ arekagia gũtarwo abana gwitũ nĩ tũrathikire mũthuri ũkoretwo arĩ ũteithio mũnene mũno gwitũ ĩtagwo Gĩkuru arĩ na mĩaka igana ngwĩciria na kĩndũ 103 hau athikirwo Juma na nĩ akoretwo arĩ mũrata wakwa ona akorwo ndiahotire gũkorwo twĩ hamwe mũthenya wa Juma na nĩ andũ arĩa makoragwo marĩ agũtara mahinda mothe na mũikaikarĩte mũkĩaria no arĩ kwĩra kiugo na akorwo akwaria nini kĩrĩa gĩkuma thĩinĩ wake nĩ kĩndũ kĩngĩũteithia ũtũũro waku na gĩkũrute handũ gĩkuma thĩinĩ wake nĩ kĩndũ kĩngĩũteithia ũtũũro waku na gĩkũrute handũ na ningĩ ũhoro wa ũtarani onaguo ũkĩrĩ oho nĩ tũgĩkinyĩte mahinda gĩkũyũ-inĩ tũkoneka andũ matarĩ na itĩo cia ikĩro tondũ mũndũ wa gĩkĩro gĩkĩ nĩ ũkuona kĩro ũrĩa ũngĩ wa gĩkĩro gĩkĩ o ũrĩa kwenda maũndũ macio mothe marĩ thĩinĩ wa hau wathoma teke nyambe ngũrie kĩũria twĩ na njenga na gĩkĩ nĩ kĩa rika arĩa athuri a rika rĩaku na atumia a rika rĩaku okorwo nĩ mũtumia no nginya akorwo etwĩtwo cũcũ tigatirũkĩte handũ tiguo na akorwo nĩ ta no nginya nĩ wĩtĩtwo guka nĩkĩ tũraga ũkindĩrĩku tondũ Jeremia Ng'ayũkioni hino ũkorwo nĩ acerete mwaki-inĩ toguo kĩrĩ Elda no tũrona mũrario ta kamati mwanya thĩna wĩha nĩ maũndũ matangĩgweteka raithi no nĩ harĩ na ũndũ wagĩrĩire kũmenywo atĩ rũrĩrĩ hĩndĩ ciothe rũrĩa rwagamo that kind of a structure ũhoro wa gũtĩana na gũtĩana ti kuga no nginya tũkorwo tũkĩiguithania na ũrĩa ũrauga no kũrĩ maũndũ matagĩrĩire gũkorwo magĩkwo ona rĩu wagweta ũhoro wa kanitha mũtungatĩri nĩ okaga kanitha na no akorwo agĩka maũndũ no ũtaretĩkanĩte namo na ngoretwo thĩinĩ wa kanitha decision clerk no matukũ marĩa mothe ngoretwo twĩ na atungatĩri gũtirĩ mũtungatĩri ũngiuga nĩ athire twĩ mbara-inĩ nake no nĩ ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ ũrĩa arĩ na ikinya rĩake nĩ ngũmũhe gĩtĩo gĩake nake akaheana itĩo icio itirĩ kuo na ndiũĩ kana nĩ thimũ ici iratũmire tondũ thimũ ĩno ndingĩenda gũtũmĩra mũnene wa bũrũri message ndina thimũ yake rĩ ngũmũtũmĩra ũrĩa ndĩrenda o harĩa arĩ na ngakĩigua agĩkorwo ngwendaga kũmũturia ndamũturia ndiũĩ kana cirahũthirie maũndũ ũkona andũ na maũndũ marĩa marerwo message thimũ-inĩ nĩ maũndũ ma thoni maũndũ ma maheni nĩmo kwanza nĩ maingĩhĩtio mũno na ningĩ na ithuĩ ateti tũgagĩkorwo na ithuĩ no tũraheana ngerekano njũru ya gũkorwo atĩ nĩ tondũ nĩ waheo gĩkero no ũrũgame uge o ũrĩa ũkwenda maũndũ ũtathuthurĩtie na ningĩ onakorwo nĩ mũnene wa bũrũri no ũmũrume ona hetwo gĩtĩo nĩ andũ milioni iria ciamũheire gĩtĩo na ningĩ milioni 50 ĩrathiĩ na kĩndũ koguo nĩ ngwenda gwĩtĩkania na ũguo rauga hena thĩna na thĩna ũyũ nĩ ũkwenda ũthomithio kuma kĩrathi na mĩciĩ-inĩ mati maũndũ mangĩtĩkwo for granted tondũ society yothe ĩngĩaga itĩo
ni collapsaga very raithi muno andu maturagio ni that structure the desire ya ukorwo ati ni muramenya ucio ari hana ukamuthikiriria ukamwira wakira hari ya kwariria that order na ni oigwa tukiragwo bunge order na riria wona order yathira bunge no ni to tukwire yathirire twariagwo nginya ciara ni na goitoni ni ndaitirwo ni ndaitirwo biu kuhindirikana ngaigwa ihoere oka mitugo yothe ikikaga ria kwaga order na ni wega andu kigo kiu order society koragwo na order no ti tondu ni watho mwandike no na ni umundu ona riria waga ona ikuria ngai ati athogu na nyukwa niguo matuko maku maingaingihe na thogu na nyukwa to muguciari thogu na nyukwa ni andu othe agikiro gia thogu na nyukwa na nikio kuria Nyeri tondu kaguciari guku na no wa Nyeri matu mageithanagia wakia maitu wakia maitu tikuga ati ni kuga ati ndakugeithia na gitio kia maitu na kaucokeria wakiao na kaucokeria na ni ndakugeithia na gitio kia baba na hindi orera nginya kana kanini onako we ari mukuru ni aratia kamwana gaka na aragatia na gitio kia ithe uria gatuitwo uguo niguo ngeithiciria. Asante sana na ninge tuko tukiaria uhoro wigi ithurano voter registration na pathway resignation ya public servants na uhoro wigi ithurano elections calendar muthenya wa umuthi na twaikimita ogeni Speaker John Kagucia, karibu sana. Thank you. Ndakena muno ni kujeta guko Kimuri oro ringi. Na ningenaga muno ni kunyitana na Kimuri. Na tukiambaniriria na Kimuri handu haraihu muno. Kuma mwaka wa 2016. Ni miaka turutanite haraihu muno. Na ni tugitwaranite hamwe na eroreri na thikiriria itu kwa ihinda iraihu muno na ni tugikenaga ni kunyitanira nao. Na Mheshimiwa Kioni arauga ni arega guitwo uria bunge. Anamea ne ejega kugoro waha Kimuri-ini ngauga muthenya umwe ni turioria bunge ya kibururi yoke benchmarking kuria Nyeri thiini wa bunge ya Nyeri county assembly nigetha kaundu ta kauraigwa gaitio ka order na ka ufaririri na ufashiriri wa maundu moke magathome ati hindi ciothe ona mugikorwo mwina meciria ngurani na mutari na maundu maratwarana ki opinion kana ki meciria maundu macio maigirirwo haria metha-ini na gitio akorwo ni mundu uratongoria horo cio nake ta speaker nake akorwo ari mundu uraiganania maundu uri kuririkana bunge ya Nyeri ni mwe iria cia heithia andu aria mari na mawoni tofauti hindi ya BBI kamweke ga kwaria aria ma supportire na aria mata supportaga othe ni maheirwo ihinda ria kwiyaria na njira iria yagirire no ngwiciria Nyeri kiria gigituteithĩtie muno pia uhoro cio wa itio ni gukorwo ni tukoragwo pia no tongoria nginyagia ona wathuri utongoria mwega wa kanitha na ngiugo guo ndiramenya ati makanitha maitu for example ni makoragwo mateithĩtie muno gutunyitirira na gutuonia njira uria kwagirwo ni guthie na kwa mwena ungi naguo wigie unduire na ufashiriri wa maundu ma society itu kana community itu ta kuria gwitu mukuru-ini ukona twina athuri nao makoragwo makiungana na makwa magitunyita guoko na gututara tari kuria gwitu ni tukoragwo na athuri makoragwo mena ciungano ithatu kwi kundu gwitagwo Gikodi ni kuria athuri monganaga kou ni kuria athuri monganaga haria mukuru-ini kia Hungu haria Kahua-ini ona ni kuri mwaki ungi witagwo mwaki wa haria Wanji twari horo wa athuri a kiama matongoragio ni muthuri ugwitwo Wachira wa Njora na athuri acio nyambe ndimwire ndina ngeithi ciao kuri nywe muthenya wa umuthi. Asante tukageithika muno mamugeithĩtie muno na ni athuri makoragwo magitara andu na makamatongoria na njira njega ororaigwa kanitha pia nacio cithondekete tauga horo wa irua anake anini magatwarwo handu makahingirwo magathomithio maundu nao athuri acio orona otari uguo turaria mweri-ini uyu wa gatatu nao ni mabangite kiungano handu hetagwo Pigeon Park kiungano tugu support muno nao haria meguthie matware anake mamataririe nigetha makiuma gikero-ini gike magithie gikero-ini kiu kingi ni andu mena itio na ni andu maramenya uria kwagiriire na nikio wiguaga kana ukona nginyagia for example takora gwitu ukona siasa igiko nginya takora mukuru-ini ndungigwa wa mbere mundu uraruma munene wa bururi ndungigwa mundu uraruma munini wa munene wa bururi ndungigwa mundu uraruma Raila Odinga ni ukuona itio iria ire kuo ni nene muno ati andu agwitu ni maramenya wega Raila Odinga ni mutongoria ni aheywo gitio president witu
nĩ mũtongoria nĩ mũndũ wa bata nĩ aheo gĩtĩo mũnini wake deputy president nĩ mũndũ wa bata mũno onake aheo gĩtĩo na tũtikauge tũkũhe gĩtĩo tondũ nĩ mũgĩkũyũ na akĩora tondũ nĩ mũkabirengere aimwo gĩtĩo aca gĩtĩo gĩkĩ ũratũthomithĩtio thĩinĩ wa mĩikarĩre itũ na mĩtũrĩre itũ ona kuo ndĩrari horo wa thuri acio ona ora ndĩrari horo wa kanitha gĩtĩo kĩu tũthomithĩtio tũtithomithĩtio gĩtĩo kĩa oro mũndũ ũrĩa umĩte kabira-inĩ kana community-inĩ itũ tũrathomithio horo wa gĩtĩo kĩa andũ arĩa marĩ across board kuma ona ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe na wĩtĩkie tũrĩ athomithia rĩ niĩ ndĩ mũnini twĩna my brother tũkĩrĩithia harĩa haitũ barabara twathomithĩtio nĩ aciari aitũ ũngĩkona mwarimũ akĩhĩtũka ũkarũgama na interestingly hau haitũ barabara nĩ hahĩtũkagĩra arimũ magacukuru yarĩ na hau kĩanda etagwo Rutune primary na nĩ kwahĩtũkagĩra arimũ akuma gĩthi primary magĩikũrũka ũguo ona Rutune secondary mahĩtũkagĩrwo hau haitũ bara rĩu twara haitũ barabara tũkĩrĩithia rĩ tũtarĩ nginya na iratũ na tũthuruarĩ tũtũ twatũnyatha rĩ tũtarũku na gũkũ thutha rĩ tũngĩonire mwarimũ arĩ o harĩa ithuĩ no kũrũga na arimũ acio nĩ monaga kaũndũ kau karĩ very interesting no kũrũgama twarũgamaga na twekire ũguo nginyagia orĩra twagimarire kuonania ũhoro wa itĩo na koguo ndĩreciria ndereti ĩyo nĩ ya bata mũno na ndĩrehoka andũ aitũ nĩ mekũnyita ona arĩa makoragwo nginyagia gũkũ social media mamenye wĩ mwanake mũnini na wĩ mũirĩtu mũnini ũkĩaria no gĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe ndũkanarumane no ngĩrumana kĩrumi kĩu kwanja gĩa social media gĩtieheraga gĩikaraga hau ũmũthĩ rũciũ onoke nĩgĩgeka atĩa nĩgĩkarutwo koguo ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ andũ mekũbatara kũmenya makĩria mũno mwaka ũyũ twaingĩra wa siasa mwaka ũyũ twaingĩra wa siasa tondũ nĩ andũ makoragwo na emotions angĩ nĩ marenda ng'ania aheo gĩtĩo gũkĩra ng'ania angĩ nĩ marenda ũyũ atũgĩrio gũkĩra ũyũ angĩ nĩ marenda gũtuĩke ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũrũmĩrĩrwo kĩa hinya njĩkana ũranyita rĩu koguo nĩ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ atĩ tũkorwo ithuothe tũgĩtĩana mũndũ we na woni wake ũkaheo gĩtĩo akorwo nĩ kagucia woka nĩ mwanake mũnini no aheo gĩtĩo ndagetwo kagege njĩkana ũranyita tondũ marathi mageka ũguo agathiĩ akaheo gĩtĩo akorwo nĩ mheshimiwa Kioni nake nĩ mũthuri tũkũhe gĩtĩo makĩria na nake tũkamũhe gĩtĩo na ona andũ arika rĩu rĩngĩ rĩothe na ndakena tondũ mheshimiwa uga atĩ mũndũ atigaga gũtarwo ona arĩ mwanake ona arĩ mũthuri athiaga na mbere na gwĩka atĩa na gũtirĩ mũndũ tathomaga kuma kũrĩ ũrĩa ũngĩ niĩ ndĩ mwanake mũnini nĩ thomaga mũno kuma kũrĩ andũ arĩa marĩ mbere yakwa no niĩ ndĩ mwanake mũnini no thomaga mũno kuma kũrĩ andũ arĩa marĩ thutha wakwa ũguo meaning ona niĩ ũguo harĩ mũndũ mũnene kũngĩra ũngĩthoma kuma kũrĩ niĩ oro ũndũ kana maũndũ koguo ũhoro ũcio wa itĩo nĩ ũhoro wa bata mũno across board mĩena yothe na andũ arĩa makĩrĩ anene makahe anini gĩtĩo arĩa anini makahe arĩa angĩ anene gĩtĩo nao na twacoka tukaheana example yo njega niĩ nawe nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheana gĩtĩo niĩ nawe twacoka tukaheana gĩtĩo na makĩria kwanja rĩu gĩtĩo kĩu kĩa rika handũ ha macindano ma rika handũ ha mũirano handũ ha gũcinũrana handũ ha kũrũa tukaheana gĩtĩo no kũngĩtuĩka gũkinyia atĩ njenga we wĩna woni tofauti na wakwa njĩtĩkĩre atĩ wĩna right ya gũkorwo na woni kĩ tofauti na woni ũcio waku ndikaũbatithie ndĩũhe gĩtĩo tondũ ona ningĩ nginya gatiba ĩkoragwo ĩthiĩte ĩkademarkate ũhoro ũcio kana ĩkonanĩrĩria mĩhaka ĩkauga atĩ oro mũndũ ena nafasi yake ya gũkorwo na woni wake awarie awĩke auge athiĩ harĩa kwenda atĩ kũgirĩrĩrio nĩ mĩhaka ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ angĩkorwo woni ũcio na meciria macio matirathũkĩrĩria kana makahũra kana magakorwo makĩhat mũndũ ũcio ũngĩ koguo wewe na muhaka waku wa hothiũrũrũkĩirio ũguo wone na wĩcirie ũrĩa ũkwenda na niĩ ndĩna wakwa haha no harĩ woni wakwa na mecirĩria wakwa rĩ ndigagĩũke ningĩ gũikia kĩara maitho nĩwanyita hau na nĩho rĩu tũraria ũhoro wa itĩo koguo na tũngĩka ũguo rĩ bũrũri ũyũ witũ tũgũthiĩ na mbere wega mũno na niĩ ndĩ am on record ingiuga andũ aitũ matigetĩkĩre kũhũrithanio nĩ andũ a siasa na mũndũ agetĩkĩre gũkũnja ngundi yake arũe nĩ tondũ wa mũndũ wa siasa tondũ andũ a siasa nĩ ona tũmaga na mheshimiwa Jeremia Kioni twahota kwamba kũhĩtũkĩra ho ũguo kamuka wakara tũnyuaga cai harĩa ũranjĩria ndigacoke kũgweta marĩtwa nĩ atĩ ndĩragathĩrĩria andũ rĩu rĩ twahota kũhĩtũkĩra hau tũnyue cai na tũrĩe mandathi tũinũkanie ũguo tũgĩthekaga koguo andũ mamenye siasa ti rũthũũro na ndakena mũno nĩ kũigua mwena Mĩaki strong nĩguo kũrĩa Nyĩrĩ na acio awanji nĩ marenda ũrĩ bacerera mũthenya ũmwe nĩ ngwaria na Wachira Wanjũra nĩ ngũkũhe namba ya Wachira Wanjũra nĩgetha mũnyitane mũthenya ũcio nĩgetha mwaranĩrie nĩ ngũmwĩta o haha Friday ĩmwe very good nĩ ngũmũhe ũhoro ũcio twarangie nake na wacoka rĩ
miaki yo umere niturakena ni wira uria mararuta na he andu eri akwanyu mumere mamete mamaikarie thi mete Mheshimiwa Rigathi na mete Mheshimiwa Kanini Kega he irumi twaiguire cioma na kuu kwanyu istari njega mamaikarie thi mamere muthuri riria kurugama akaria muthuri wa kiama kuri ange muthuri wa kiama riria kurugama akaria mĩario ta ĩrĩa twaiguire ti mĩega na muno muno riria kwina ciana ona irathikiriria no twacokia ngatho ati kwina mĩaki strong iraruta mawĩra macio njamba ya wĩra thengio na Mheshimiwa Jeremia Ng'okieni na tondu nyumite Nyerere nguhupu ndeto cio ciothe waria cia mukuroi ndonaria ukaria horo wa Nyeri county kigiteo kiu atariria guteana tona ne kyo nyumite okuo no gukorda kwira ati no ngwihoka no we njogoma njega yumaga ikuriro no igwa ndambiriria my village ndambiriria uria nderetwo na ndari uria nderetwo ri na ndatariria ri na ndacoka ndakwira na ndakweta very specifically ndauga mukurwe-ini na ni tugite na tukehita gutire mundu tugwitikira arehe siasa cia haro wanyita riu na nieteto atete Mheshimiwa heka undu njengari to ne karanagia na thuri acio ni akoragwo na kind words no ni ngutuika na thina tondu rire Mheshimiwa tuiguana mautamburi cia kiama aria matakire marakenda utongoria nimetagio mburia utongoria no kwena andu amwe tukoretwo tukiona makiario kona uyu ona ndahakanirirwo ithe ndi kubatara kumenya kubatara tukuona uria waria njeka ndi kubatara kumenya mwaki aikoni mwaki wena standard hari horo yigi utongoria kaundu kau atari ni aria wega muno no reketo garuranie kingotore mwena uyu ungi gutire bunge ya tuhu tondu wi haha yagira gitio president atongoria kona maikarite thi hau na muno ria deputy president ngwiciria ria hone magia na urume muno utire kiugo president atetetwo gikoini no ngirora watetia cio mathio kwa Kalonzo matiuma Kalonzo musari uyu na wetagura wao ndire ndiraigwa tigane hindi ino kiundu giki kiao gia siasa ici ciao ciho Raila Odinga deputy president ndungimuruma gwake no ngimuruma we ni uria guthiaga toko twarakia tagiuka kiuria tiriri tondu kaituthuraga kaituthuraga au itondu president ni akwehera twaina muthuri Moi wa Kibaki twaina muthuri Jomo Kenyatta twaina muthuri nginya former mutigaire Moi tukiona na tukirakara ona arakaritie bururi ugu akihugurwo na ndoro na gwatuika ne bunge ikwandikwo ya koro ya tuhu ya kwagira gitio institution of the president na maita maingi ati arumagwo niguo makenie munini wake makahuthirwo ta njuguma ni ndio kaya ni huthagirwo ya gwikenia no ngiaga guka mucemanio ni guoya atingiaria tondu thiini wa bunge ori ta ndeithia kumenya horo ucio wa mbere ni ati kanda gutukania muno hindu na ndukania ndui ndeto ciumire haria uthomire kiugo mwitire ithagumia ndui ndeto ciumire ithagumia na ithagumia ni resetaga the pace na mundu gwitoga kagucia ni oerera na achirehe arehe nginya thuri akiama thiini na ni athie kuraya muno tondu ni athie kuraihu muno ongania maundu maingi muno ekero handu hamwe na riu to ni agwete horo ndigwiciria kuri mubunge uri ku utatutete mburi icio cia kiama iyo citao kimandi gutiri mundu tirai kuri ku ari aingi kienyu kinene 90-95-99% ni marutite mburi icio cia kugo methe-ini wa mwaki muna riu ni kuga atiriri grupu ici tukoretwo thiini wacio icio iragwetwo cia kiama na iria ingiri ni ciagirire everybody na hati bata kuhaka mundu maguta haha everybody ni hari kahinda kandu kwita kamucemanio maundu maria marathie na mbere ti magiriru irumi icio irarumanio ni mundu muthure na guthurwo ni gukirite kuruta mburi cia kiama guikirio kura uguo ni andu tondu aikirio ni andu othe gukirite kuruta mburi icio cia kiama no angikwa icoka na thutha wacoka grupu-ini ya kiama na mitugo kiama kiari ki amu ni urita andu acio ni wega metwo mauge kiama ni ki ogo mwagweta niki wagire ukorwo na mitugo hana atia aikorwo ni urauga uri wa kiama
na ningĩ no wega ũrĩ meta tondũ na rĩa harĩa kũrahingĩca na kanitha nakuo no wega kũrũngwo tondũ rũrĩrĩ rũu nĩ rũmwe rũtigathiĩ rũgĩtwaragwo na rũrĩa rũngĩ rũthiĩ ũũ. Na nĩ kũrĩ kĩama na nĩ kũrĩ KCE, Kikuyu Council of Elders. There is quite a bit kwenda gwĩthomithia andũ nĩguo mataũkĩrwo. No kĩrĩa ndingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwega nĩ atĩ mũndũ ũcio watũrehera thoni iria tondũ tũrĩ rũrĩrĩ rwĩna thoni. Twareherwo thoni no Mũgĩkũyũ. Twareherwo thoni nĩ mũndũ mũthure ũrĩ mbunge. Twareherwo thoni nĩ mũndũ ũkoragwo kanitha-inĩ. Twareherwo thoni nĩ mũndũ ũrutĩte mbũri cia kĩama na akoragwo mĩaki-inĩ ĩyo. Na maũndũ macio mothe wakiuga atĩrĩrĩ, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ikĩro ici ciothe mũndũ arathiĩ nĩ harĩ kaũndũ kagĩrĩire gũkorwo ho. Mbunge nĩ yathire thĩna na ona speaker wa National Assembly tondũ nĩ ndingĩenda twarie nacio cia mbunge cia National Assembly nĩ icio rĩ. Nĩ twagire problem. Na problem ya National Assembly yambĩrĩirie kahinda na ndingĩkararia ũguo rauga. Niĩ ndanakorwo mbunge ndarĩ kuo 10th parliament na standard iria twa maintainĩte 10th parliament ticio twĩ nacio mbunge ĩno. Maũndũ ona mĩarĩrie ya floor ta ndeto imwe ũiguaga ikĩgwetwo nĩ mũndũ na kanua arũgamĩte na nĩ national television ũkarigeria kwĩũria mũndũ auga ndeto ĩno na ciana nĩ irũthĩrĩrie TV ĩno na araria maũndũ maya speaker arĩ o haha, either speaker ũrĩa mũnene kana ũrĩa mũnini kana arĩa angĩ. Ukona ona hinya wa speaker wa National Assembly onaguo itĩo icio nĩ ciakĩagire kuo. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, institutions citũ itiĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire to maintain that order. Na institution ya president na makĩria Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arumĩtwo mũno nĩ ciana cia rika, nĩ andũ a rika rĩa ciana ciake, forget about anything else, na arumĩtwo ũrĩ arĩa atongoria athuri agima maikarĩte hau na mũndũ nĩ akĩraga mwana atĩrĩrĩ, we ndũkarie ciugo icio ndĩ haha. Na no ngwĩre niĩ nĩ njĩrĩte, let me say it, nĩ mwarehe I picked ndoire thimũ yakwa ngĩhũrĩra deputy president ngĩthiĩ gwake ngĩmwĩra ũmenyerere ndũkanarume Uhuru na arĩa mũthiaga nao matikarume Uhuru. Weka ũguo kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgoka that was 2018, it will haunt you, nĩ gĩgakũritũhĩra ũteti-inĩ waku tondũ Mũgĩkũyũ nĩ agacokoria atĩrĩrĩ, watũrumĩra Uhuru nĩkĩ? Ndauga niĩ hakwa ũrĩa njĩkĩte na ngĩmwĩra watũrumĩra Uhuru nĩkĩ? Gwake nyũmba no akorwo Uhuru ndaneka maũndũ marĩa ithuĩ ta Gĩkũyũ tũrendaga na no akorwo ndanakĩhingia maũndũ marĩa maragwetwo atahingirie. Ũngĩnjũria ahingĩtie maingĩ gũkĩra marĩa ithuĩ twarotete tũgeciria no ahingie. Record yake ũrĩa ũkũhota kũkamĩikwo nĩ kahinda akũrĩa kanene. Gũtuĩka president thutha wa Uhuru nĩ wĩra mũnene mũno tondũ record ĩrĩa Uhuru enayo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ across the country, and I have traveled rĩrĩa tũrambĩrĩria campaign na ndĩramuvire around more, you cannot compare it. Twauga Kibaki nĩarutĩte wĩra, mwanake ũyũ ndĩmwĩte mwanake tondũ aingĩrire tũkĩmwĩtaga mwanake, wĩra ũrĩa arutĩte mũnene mũno. Kĩmwĩra atĩrĩrĩ, menyerera anake arĩa mwĩnao na airĩtu arĩa mwĩnao matikarume Uhuru. Waruma Uhuru nĩ hakinya handũ tũkũririkania atĩrĩrĩ, Uhuru athiĩte gwĩtwo ICC nĩ ũndũ witũ. Ona ngĩremwo nĩ marĩa mangĩ mothe rĩ, that alone, if I remember it myself, I know what I feel. Mũndũ werutire gũthiĩ kũng'eo igũrũ ritũ tondũ nĩ kũragwo tũragagwo. Ti gũthĩnjĩrwo twathĩnjagĩrwo ngũkũ, nĩ gũthĩnjwo twathĩnjagwo ta ngũkũ. Na akiuga enough is enough. Na nĩ ngũkwĩra rĩngĩ haha, twaumire niĩ ndahũrĩire mũheshimiwa wa Kikuyu wĩtagwo Nguyai, Lewis Nguyai, nĩwe chairman wa National NHIF Daikeno. Ngĩmwĩra atĩrĩ nĩ kwarĩ nĩ gaita na ndumo. Anake aitũ maumĩra na ruo rũrĩa rũrĩ bũrũri-inĩ, bũrũri-inĩ wathira, nĩ tũthiĩ tũgacaria mũrũ wa Ngina. No ũngĩarĩria andũ aya makire, tukiumagara na Nguyai tũgĩthiĩ tũkĩnyita gwĩcaria Uhuru. Na Uhuru twĩha na mũciĩ nĩ haha tugithiĩ aihaicire ngari yake Land Cruiser Toyota immediately na ndereva wake Karanja, tugithiĩ na Kabete. Twathiĩ Kabete twaumũrũkirwo anake matũkoroire makiuma Kabete maihũrĩte thakame tondũ nĩ kũrũirwo na kũu kĩanda na nĩ kũhĩtanire. Na nĩ ho wonaga TV-inĩ ya ICC akiuga atĩrĩrĩ, nĩ anake aitũ ararĩria, ndamũthaitha mũtigakĩrie hau. No nĩ kũhũrwo tũrahũrwo
na nĩ andũ aitũ arathaitha akĩmeraga ndamũthaitha na kũrĩa nĩ tũitirwo na twathikinĩrwo kanitha thĩinĩ na twarutwo hau twarĩkĩirio ICC uchoke mũndũ arũgame arume Uhuru ndũĩ kwĩ maũndũ na nĩ kũruma Uhuru gĩta Uhuru Conman Uhuru athire KICC athire ICC kũrũĩrĩra tũgĩitwo tũkĩmwĩtaga Conman hĩndĩ ĩyo twathi ICC andũ maregire kũmwĩta Conman na nĩ aikũ maramwĩta nginya Conman no akonete agĩthiĩ ICC gũtwarwo maũndũ-inĩ macio mothe rĩu tondũ nĩ tũrokanĩrĩire haha 2017 rĩ bũrũri tũkĩrũa nĩ kura nĩ ciaikio na tuokanĩrĩra na nĩ swear in na Raila nĩ swear in haha Uhuru Park tondũ nĩ swear in na nĩ okĩra auga nĩ ũndũ wa bũrũri ũrĩa nĩ ngũthiĩ ndĩmũgeithie tũgĩe thayũ tũikarĩte haha kĩrĩrĩmbĩ kĩmũrĩ wa Twitter no twĩtaga nĩ tondũ wa ngeithi cia Uhuru na Raila arumĩrwo kĩ o gũthiĩ gũcaria thayũ ĩtondũ ndũkahenani Uhuru nĩ mũrume ona Mombatha rĩa tũrarĩ haha harumwo nĩ mwanake kamwana kanini tondũ kagwa cigaciarĩtwo Uhuru agĩkaroraga okĩona nginya nyina na andũ arĩa makarumana ũkaigua na andũ arĩa marĩ hana ũkena marakena arĩa marĩ kambĩ ĩyo koguo irumi icio cikire nĩ ciganĩtie gũkwĩra atĩrĩrĩ haha hatirĩ na ũtongoria ũtongoria house on account ya irumi gĩthemba kĩu na ithuĩ kwanza ithuĩ kwa kũigua harĩa twĩkĩrĩtwo ruo rũu handũ hau harĩ na ũgwati koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ mĩaki tondũ ĩrĩ kuo athuri mekuo ona nĩ njũĩ twĩna igongona kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtwo kũ ona Murang'a mwena wa Friday 24th na twena mweri 12 kwĩna igongona kũrĩa Kĩrĩnyaga ya mũndũ gwĩtwo Kĩbirũ ndeto icio ciothe ciagire gũtwarwo na gĩtĩo na nĩ njũĩ athuri nĩ manyuaga njohi tondũ nĩ manyuaga mĩratina no nĩ kũrĩ hĩndĩ rathiĩ gakĩra kwĩ maũndũ marathiĩ magakĩra na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩ nĩ harĩ na bata wa kwaranĩria nĩguo tũtikahaie gũita tũgĩkate tũkĩonoria na ningĩ ona group ici nĩ ciagire kwaranĩria na kanitha tondũ gwĩ kanitha ikũigua ta maũndũ matarathiĩ ũrĩa magĩrĩire but since we are all looking for the good of this community ta Gĩkũyũ nginya kanitha nĩ yagĩrĩire